Good, thank you. Okethia na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire eno hetagwo Inoro rucine. Ikoragwo ari tafarira ya mathaa matatu yambagiriria thinacara nginya thaa 3 cia rucine, tukambiriria na mohoro kuma kuri andikito a mohoro, tukamuramura magatheti, twacoka tugakurehera ageni aria me studio aria ni ithue tumetaga na gutire kindu tumaheaga, tutimarihaga onaki, na tumetaga kurigana uria turona maundu maregariura guku bururi-ini, ona message iria mutumaga hani tuteithagia muno kumenya no tugwita oke nigetha acire mathaa meri ithaa ria keri na ithaa ria gatatu ria tafarire eno ya Inoro rucine. Ni akorwo amukirwo thiini wa studio ni Njoroge wa Githiji, Mheshimiwa Maina wa Kamanda, mubunge wa Kwamurwo ni kiama kiria kirathana kia Jubilee, na turikire nake guku studio. Kiuria o giothe kana mawoni ni moke kwitukira 22488 turaria uhoro wa ũteti wa kirimaini na muno BBI. Mheshimiwa Maina Kamanda, geithika na ndakena ni gukuona ona kurio kurito na covid. Ye kana muno na ni governor ni gukuona governor 48 reka digagwite governor mauge ni governor wango ni gogoyo ndete muno thank you na ni thengi muno Kamau ni kureka ngorwo muciĩ wa Inoro rucine rwa mothe. Karibu sana. Na pole ni mari ukigereire na yani ugereire macio mena andu othe na macio riu no mwathani uritu gitira na tuge murimu uyu wa covid wikuo na ndurathura kana we munene kana we munini andu nengi muno marwarite ona kure icagi-ini andu no mararwara muno na muno kure icagi-ini nikuo kwina thina muno tondu ugikamenya wina covid getha wone ngiri 8 cia guthimwo andu ni marakorwo mena thina muingi muno na amwe makahoteka ona yangi magakua ni undu wa thina ucio hau kwaja riu hau hagukua ona tani tafarire no ya rucini no hutie muno tondu ni tukwirirwo ni andu ingi muno turetaga guku studio. Pole sana kuri family ciao. Riu ri twiha uhoro-ini wa BBI, Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Kiria tukwenda kwamba kurania ni Kamau uhoro wa BBI reka twambe turania atiriri BBI no niki na yumite na yaumire nako wa mbere njuge riria kwagire kindu gitagwo handshake ri andu acio ri gwiciria haria macamanirie ri ni maririe kinaganaga na magekira na bururi uria ohana na andu uria makoragwo mahinyiriirio na njuge from miario yaririo hihi ni mutongoria wa bururi na mutongoria wa kiama kia ODM ri ni metikanirie ati BBI iri maundu maingi kuhonia na mo so ithuita nyumba ya mubire ni tukoretwo tuhinyiriirio muno miaka mingi in representation na representation yugaga atiriri ugai wa bia cia bururi na gwiciria andu acio ria maririe ri ni metikanirie ati bururi uyu ndugayagwo indo ciayo na uingi wa andu na miaka teria tukoretwo na thirikari ya Moi muno ri tu niguo constituency ikoretwo ikigaywo ri Mugikuyu akoragwo ari mumene muno ndendagwo gukorwo ari nyumba ria iciriro tondu ni kuikaine atiriri mundu uyu ni akoragwo akihota na mundu ukwihota ti andu ingi muno mamwendete. Riu ni tuhinyiriirio miaka hakuhi yo yothe rari kuya moya ya kugaya mihaka na tukihinyiriirio muno no riu ri muthamaki uyu ugwitwo Uhuru reka nyambe njuge atiriri andu ni makoretwo makeria nyingi muno cia Uhuru ni mundu hana no ungirora haria arutire meciria ate ithue ni tukoragwo turi ahinyiririe muno na ni akwenda akiinuka agakora agatiga bururi uyu ati ni one vote one shilling one man neo nio munene riu arageria kurehe na BBI ni kuri andu aingi manona atiriri BBI no ri tari Mugikuyu roka guteithia yes ni Mugikuyu roka guteithia uria hinyiriirio miaka yongi othe ikauga atiriri turathi kuigananio na mundu uria ungi no ti ati kuri mundu turahituka Kamau acha ati mundu turahituka no ona ithue Gikuyu gitu kingiri ni kirona ona ithue ta turateithio kiria gikigu
no guti kundu turateithio kuri andu angi kuri andu arĩa angĩ nĩ kũrĩ mũgĩkũyũ ũrahũra BBI matikĩrĩ kuo ire ndũrakĩmona ũcio ũngĩmera atĩa acio nĩ kũmera atĩa Kamau kuma hĩndĩ ya tondũ wa kĩrĩo ndwarĩ mũhihi mũgima hĩndĩ ya mau ka ndwarĩ hihi mũciarĩ acha ndiarĩ kuo ndwarĩ kuo rĩ gĩkũyũ gitu no kĩo kĩoragire Kĩmathi tondũ Kĩmathi rĩ acukanĩrĩirwo no mũgĩkũ nĩgetha nyitwo nĩ mũthũngũ akoragwo rĩ ti mũthũngũ amenyire harĩa rĩ no mũgĩkũyũ taniĩ wathire kwĩranĩra Kĩmathi nĩgetha Kĩmathi oragwo no Ngai rĩ nake ũrĩa Kĩmathi endaga rĩ nĩ wakinyire ona rĩu tũrĩ o hau thĩinĩ wa BBI ĩno rĩ nĩ ta mbara ya mau tondu nĩ mũgĩkũyũ ũrahĩtwo ũngĩrora rĩu BBI ĩno na bunge rĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga nĩ njũru no andũ marauga atĩrĩ haha rĩ ha 70 constituencies rĩ haha nĩho thĩna ũrĩ tondu ũrathi gũteithia central ti gũteithio ĩrateithio nĩ haki yao rĩu Uhuru augĩte no mũhaka ndigĩrĩre nĩ mwahananio na andũ arĩa angĩ nĩ moigananio na party iria ingĩ cia bũrũri no rĩu kũrĩ mũgĩkũyũ ũrona ndonire ona senator ta wa gũkũ central mwakiuga mĩhaka ĩno rĩ yagĩrĩire nĩ gũthondekwo nĩ IBC ũkarigwo atĩrĩrĩ twahĩtũkia BBI rĩ ũcio nĩ watho Kamau twahĩtũkia referendum ĩngĩhĩtũka rĩ ũcio rĩu nĩtauga nĩ watho ũrĩa constituency tugĩte ikũgaywo rĩ icio 70 rĩ nĩguo ikagaywo na ndikwenda kuga nĩ cigana iroka gĩkũyũ-inĩ tondu iria iroka ona ta gũkũ Nairobi-inĩ rĩ kũrĩ maracihũra makauga atĩ ciathi Nairobi rĩ Nairobi no ya gĩkũyũ koguo ikuoyo no gĩkũ tũgũteithĩka na kĩ mũno mheshimiwa Maina wa Kamanda tondu he mũndũ ũranjĩrire matura maya maroka na ngarama ĩngĩ nditũ mũno ya mĩcara ĩrĩa gũkĩrĩhwo bunge ici oguo angĩkorwo nĩ mekũrĩra ũhoro wa ngarama ya mĩcara rĩ arĩa angĩ arĩa mahetwo kũrĩa kũngĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga kũrĩ ngarama tondu ona nĩ kũrĩ ciothe iragĩthiĩ kũrĩ gĩkũyũ icio 70 itirathi kũndũ kũngĩ no ngĩrora andũ arĩa maramĩhũra mũno rĩ no andũ arĩa matukonio na ndagĩka ya mũico tondu bũrũri ũndũ ũgũtũra ũrĩa wĩho Kamau nani ũrĩa ndĩho rĩ tũngĩrwo nĩ twaiganania andũ ona mĩaka igana ĩgoka rĩ gũtirĩ mũndũ koneka ahinyĩrĩrĩke kwĩ mũndũ ũkiuga atĩ koguo no korwo kwĩna ngarama reka Kamau njuge rĩ ngarama ĩno rĩ nĩ mbĩo nĩ mũndũ wothe wa Kenya no tũgũtigakiuge kwĩ ngarama ĩ nĩgetha andũ ame matũrage mahinyĩrĩrĩkĩire forever na yaga gũthondekwo rĩu mũnene wa bũrũri ona ndiũĩ nĩ kũ Ngai amũhutirie tu nĩ Ngai wamũhutirie akiuga andũ aya anyu rĩ waga kũmathondekera rĩu rĩ na mĩaka ĩno ĩngĩ yothe matũire mahinyĩrĩrĩkĩire rĩ matirĩ hĩndĩ makona mũndũ ũngĩ wa kũmateithia mũndũ nauge atĩrĩrĩ mheshimiwa tũkoretwo na inyuĩ tũkoretwo na atongoria kuma hĩndĩ ya wĩyathi auge atĩrĩrĩ tũrongererwo angĩ nĩkĩ he mũndũ ũtoĩ bata wa gũkorwo na atongoria ũguo inyuĩ we ũrona he mũndũ ũrauga in fact atĩ over represented tũrauga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩothe kĩa mũjumbe gĩũkaga na mbia cia that particular constituency na mbia cia bũrũri igayagwo na constituencies icio rĩu ũrĩa mũrĩ na nini noguo mũtaragaya kĩgĩna kĩa bũrũri noguo mũtaragaya kĩgĩna kĩa bũrũri mũgakorwo nĩ inyuĩ mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ mbeca cianyu nĩcio igayagwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩcio iragaĩrwo andũ arĩa ona matagĩrĩire gũkona na mbere ya mũrĩ no inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũhinyĩrĩrĩkĩire koguo ndĩroria rũrĩrĩ rwitũ atĩrĩrĩ onako nĩ kũratuĩka burden ya bũrũri nĩ kũnene harĩ reke nenehe no tũigananio no gũtigatuĩke kũrĩa andũ marakamana thara wene aya nĩ ũrona ta mũkũhĩtũkia kũrĩa bunge tondũ agana kuoneta mũragiria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa bunge initiative ĩno ya BBI rĩ already nĩ public nĩ araia tu nĩ atwarirwo public participation igĩtwarwo kinya counties rĩu ithuĩ no kũnote ona tiga nĩ ũndũ tũrakorwo na debate nene rĩ ona ajumbe mangĩthiĩ mauge matikũmĩenda ti yao nĩ ya mũingĩ koguo no gũthiĩ kũrĩ mũingĩ rĩu mũthenya ũrĩa tũkauga nĩ yahĩtũka kana nĩ yagoha rĩ
bunge-inĩ rĩ ndikagirio gutwara kuri moi koguo no kuhuhania turahuhania no ndagika muico nyamu yo no na ikire na bata uriku ikireho muhuhanie no wega nigetha riri tariu kama ure kagwire mwashimo nyamu yo ni njega kwanza reho nigetha tuone mundu witu wa Mount Kenya urahurana nayo tumuone na nikio na ndigwicie ni kabotirwo rucio hata guthi kinya Thursday nigetha mundu wothe aheo kanya ukwenda kwaria nigetha ithie into record tumenyerere tuone kamatimo na andu aria moragaga itungati cia wiathi riu nigetha tumone na bunge no andu aitu makiuga ithuiri tutirenda nyamu ino ya guteithia ruriri rwitu kwanza rwa Mount Kenya ni uraigwo na bunge yothe riu ona andu aria othe mararia ona okoro no guku kwa ODM okono na kuo kwina tubara tiga munene wao ari strong na kiama giake ri tondu ni ukuona ona aria marendaga kura ri ni maramenyire haha twakarania no uyu 2022 kai tumenye go nyumba eno tutire kana ithuĩ tumenye kuria tugacaria ukona riu ona mahura ri ni marathi magacoka raini aya riu mweshimwa maina wa Kamanda gwatuika ati na negwetha MC umwe ndikani rucukane yoke anjire kwa mareheirwo biru hana atia ati gwe county cia torirwo version biru tofauti kana ndeto citaratorana cia BBI nyamu yo kwanyu mureheirwo ri kuhihi riu ungijuria gwitu ni Nairobi ujurie na ni Murang'a na Nyandarua na ngwiciria andu acio othe ri maugite maheirwo fashion iria njega na neo mahitukitie na njokerie readers account icio tu ni ndiramonire mena press conference haria Serena na marahota kwaria horo ucio na marauga ucio ni muhuhu ucio ni andu aria nyamu ino ni koretwo ikihurwo muno reka ngwire na tukoretwo tukihurwo ta mugiko na tumenyage atiriri thiini wa revenue bill iria yarehetwo thiini wa Senate kama ure ithuĩ andu aria mahurire nyamu iyo muno revenue bill ya Senate nigetha Central ndikone mbiari ona ni andu atangatanga ona itu tundu na ni kuri Senate senator tawara ikipia wari bara-ini o muno tutikone mbia ukarigwo kana mutwe wa andu ni mwega na ukarigwo riu andu aria marauga ni mendete gikuna ni marenda kura cia gikuyu ri ona mbeca mutirenda ithie Central na ni uratuhenia ni urenda kura citu na ni turi andu nao mahana tamata uguo tamakiritwo matamu moni uguo mundu ni aramera atiriri inyu ndirana muonekena andu anyu na no urathie ukona andu amwe marathi marumirire makauga atiriri uyu niwe mwega angikorwo riu ni arauga riu tutikagairwo kire gitukoni ri magituika nio mathana kama tungika itiva de tungikira kana tuohe minyororo haya nirona hinda tari horia kuruta wira wothe kuria bunge yanyu gucoka kumikira campaign guthie kuri muingi no munya kuri ona corona na gucoka guthie nginya githurano na ndirauga atiri kama kurikania na ukiumia giki ndarikania na ukiumia giki ri ugithio mweri wa Julai uguo ri ni ndirona tugikorwo na referendum tungihitukania na referendum hindi yo na kajuge ithui andu kwanza tuge atiriri iriga kunyitithani okay beugo ndirauga atiriri andu itu mamenye atiriri BBI no irauga atiriri ona ugai wa mbeca cia thirikari 35% ri ucokio kuri county nigetha tungigathurirwo mundu muici kwa mutino ri wa kuiya mbeca kuri iguru ri inyu mbeca cianyu kama ukuria Nyandarua 35% ri oko ni uthurite governor mwega na MCA ega na jumbe matare ici na andu aria angi othe ri ndituki na mbeca cia gukuria matura manyu ugu niguo thirikari ya Uhuru irenda na niguo mutongoria wa bururi arenda tiga andu aria marauga ha ukaigua atiriri tau ni twirigite mucemani wa Sagana turi leaders all the Central to hitukirie tukiuga atiriri ithui munene witu ri ni muthamaki wa bururi ono ko ni gukakorwo na kundu kora negotiate tumutingithi nyuothe muka negotiate kundu negotiation ire gakorwo hori tukimandate president na ni twahitukirie
ati ona gũgĩtuĩka nĩ ũrauma rĩ gatĩ kau kangĩthiĩ ũikare na andũ aya mũkoragwo na ũĩ wone gatĩ gaitũ nĩ karĩkũ arĩa angĩ maroka haha gatagatĩ kũbomu twama twao atĩ twagũka atĩ nĩgetha magahota kũnegotiate natuo na nĩũĩ twama tũu ona mageragia kũrũgama natuo makaga ona itĩ no nĩ ũkwenda ũthondeke kama nĩgetha gatuĩke atĩ rĩu we nĩ ũgetwo harĩa nĩ ũndũ wa kama gaku na ti ũgateithie bũrũri nĩ ũgateithie nda yaku kuguo ndĩmoria andũ aitũ tũtirĩ na shortage ya leaders in central tũtirĩ na shortage ya leaders in central no nĩ twĩrire mũthamaki wa bũrũri tũu nĩ ũtũĩ ũrĩa twĩraga mwathani nĩ atũĩ tũrĩ gũkũ thĩ nĩ ũĩ andũ aku onake Uhuru nĩ ũĩ na nĩ atũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkinyia rũrĩrĩ rwake atarĩ ho hana nĩ agakorwo na kamweke gakuga atĩrĩrĩ arĩ harĩa metha-inĩ gaka nĩko na nĩ waiguire akiuga ithuĩ na ithuĩ rĩrĩ tũkũheo guoko kana tũheo ngengeto na tũheo tũmũturo ũguo ũkaigua akiuga atĩrĩ nĩ areciria kĩrĩa ithuĩ andũ a central tũngĩona rĩ ti mũkĩgu angĩkorwo nĩ aratũgaĩra constituency yakona nĩ tũhinyĩrĩirio rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu kama Mheshimiwa Maina wa Kamanda mũgĩkũyũ akoretwo wathani-inĩ na ti ũkabira ndĩraria mũgĩkũyũ akoretwo wathani-inĩ makĩria ya kĩ twagĩrĩre we ya 15 and 10 years iyo nĩ 25 years kwa hĩndĩ ya mzee Jomo Kenyatta yes na Kibaki na rĩu Uhuru mĩaka rĩorete 10 gatabae mĩaka 35 yes mũgĩkũyũ nĩ ateithĩkĩte mũgĩkũyũ rĩ reka ngwĩre mũgĩkũyũ ndendaga na nĩkĩo ũrona rĩrĩ mũgĩkũyũ harĩa ahũrĩirwo harĩa athirĩire rĩ athirĩire mĩaka 24 ya wathani wa Moi mĩaka 24 ya wathani wa Moi okĩra hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya Uhuru ona hĩndĩ ya Uhuru rĩ nyambe ngũhe thĩna ũrĩa ũkoretwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathana na thĩna ũrĩa Uhuru athanĩte naguo one hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ mbeca ciagayagwo igathiĩ counties nĩguo mbeca ciothe ciarĩ kĩondo kĩmwe gĩa thirikari no rĩu rĩ mbeca Uhuru arokire gwathana na mbia ngae na 47 counties igathi kaiyĩrwo na kũrĩa iria ingĩ ikaiyĩrwo na kũrĩa na Ngai yake muhe nake mũndũ mũru agĩtuĩka nake nĩ wa kũiya na rwanjora hiyo ndio shida imekuwa kwa Kenya hii na serikali ya Uhuru ũrĩa ũngĩ kama no ti maũndũ marĩ na ũira well angĩkorwo gũtirĩ maũndũ mena ũira ndũĩ nĩ manekaga na maũndũ mangiugwo mũno mena ma tondũ hĩndĩ ngwĩta mheshimiwa ndiarikana nĩ ũrĩkũ ndetira njĩrire kwĩna honge cia thirikari iria ibatiĩ gũkorwo igĩthuthuria mwĩkũĩrwo akanyitwo nĩ mwĩkũĩrwo agathiĩ kũrĩa agagĩcira konekana mahĩtia agakĩo no irathururia no iratwarithia na no ũrathiĩ rĩrĩa ũrĩcigua Kamau rĩ ũrĩmaka mũno no iriuma na maũndũ no icio nĩ ndeto ithuĩ tũrĩ ta Inooro tũtathuthurĩtie igũgĩthuthurio nĩ honge iria cikĩrĩ kuo cia thirikari kana cia wathani Mheshimiwa Maina wa Kamanda manjĩraga atĩrĩrĩ tono magĩũkaga haha atĩ biacara ciao ciagwa biacara ciao ciathira ihinda-inĩ rĩa Uhuru nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ Kamau na nĩ ngwenda wĩtĩkanie naniĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gwatha bũrũri no ngĩatha bũrũri no mũhaka ũkoragwo na mahĩtia maingĩ mũno ũraigĩrĩrwo nĩ andũ tondũ wathi gwĩka ũũ ũyũ akanegena ũyũ akauga ona ũrĩa no ũngĩrera maũndũ marĩa tarĩ ũrore maũndũ marĩa ta Nairobi ĩno reka ngũhe example Nairobi ĩno rĩu kuma mũtongoria wa bũrũri agarũra ũtongoria kidogo wa Nairobi ndenda gũkwĩra maũndũ marĩa meka ũngĩthiĩ gũkũ Nairobi ĩno ũngĩrora rĩu gũtirathiĩka na kwaga gũthiĩka tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo wathiĩ central na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtarona wĩra ũkĩrutwo thĩna wokĩire harĩa rĩu ũngĩkompea thirikari ya Mwai wa Kibaki na ya Uhuru na ya Moi no wone Uhuru tatarĩ ũndũ areka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tondũ kĩondo gĩake rĩ kĩa Uhuru rĩ nĩ kĩgayanie kũrĩ andũ aingĩ mũno kũrĩ thirikari ingĩ 47 kĩondo gĩa Kibaki rĩ gĩtiagayanĩtio handũ kĩondo kĩa Moi mĩaka 24 rĩ
niwe wekaga uria kwenda riu difference iyo ri niwe tumaga andu mone na agakorwo na riu tondu ninge ni kwagire na magavana maya aiki muno ri ugakorwo na ngarari nyingi muno aya kwina andu marauga BBI enyitithanio na githurano gia 2022 na tugithiaria githurano ri kiuria kia BBI na kio gikorwo hau tukio ndu ucio hindi imwe kungithi uguo mundu gwitwo Kamaure ni ithuĩ tuorera ithuĩ enyewe na ni ngwenda andu aitu mamenye okorwo ni mugikora ori uguo ri ndimwire tafadhali abo menye no ni taharo ya mau iria yarugagwo ni undu wa kwenda wiyathi na ithaka harwe waruirwo no twari na andu aingi itu muno mari tukomerera na andu aria angi mahuraga ona matendaga gukona wiyathi ona riu bare no ya BBI ni undu wa ithuĩ guteithika nigetha one man one vote one shilling kuri andu aingi muno maramihura na mataramenya umithio gayo no twamitukia netwike implemented after 5-10 years andu ni makaugaga atiriri mwanake ule wa Njomori ari kindu aturere uguo yahituka mwaka uyu kwaji kurutithio wira mwaka uyu ungi immediately kai tugwithie ithurano cia 2022 tutari ona ukore na ite icio itari kuo igukorwo ikuo na ucio ni horo wa mweri kana mieri iri tondu already ri thiini wa BBI ni turauga ite ici guthie kuna na ni ndenda kuria ruriri rwitu atiriri mutige kuria area yanyu ati ndina heo muria atiriri kuria kwa heo kuri Gikuyu ri mugeire Gikuyu tirioka fi o haria giathie uge giathie Gikuyu-ini gitu na gutie na thina Mheshimiwa Maina wa Kamanda ni wikirega ni guka to ni gucira turacira na ciuria ndirakuria irauma kuri ni manjurie BBI ni bururi kana ni Raila na Uhuru BBI ri Uhuru ni munene wa Kenya niwe president na munene wa Kenya ri ahetwo mande kwanza twamuheire milioni ta 8 kugu riri araria na mandate ya milioni 8 kugu utige kuona Uhuru as a person Raila nake riri araria na mandate ya andu aria arona akoretwo nao na andu acio ria manyitanire mari riri bururi uyu ni kuharagana waharaganaga wakirire niki tondu mwambiriria kuga BBI ni Uhuru na Raila hinde tukirwa wiyathi uyu wa bururi uyu ukirwo ri bururi uyu hinde ona mutiari kuo Kamau wanyitanirwo ni andu ari Mugikuyu na Mujaruo kuria kawe ya andu ari ya Gikuyu na Jaruo nyitiritio ni Jaramogi ona riu BBI no ri ina andu ari na reka ngwire andu acio eri ni maraderiva BBI waigua inegene rikinegenwo ni andu anini a mundu gwitwo Raila muthenya wa kuvote urengo na timu yake yothe igakorwo hare kivote uria munene wa warenda mauga atire Mheshimiwa Maina akodi dina hitia tutiare kuo ndio yawe yathi na ni ndiare kuo na andu angi aingi muno matari kuo na ndeciria ara matari kuo ni ogicunje kiria kinene muno nikio kingi no riu muthe ni ithuĩ twĩ kuo tugwika atia tutiare kuo hindi ona tutio history icio na tutio na Mugiku na Mujaruo moranirie ki tutio no wari mwana uriku ithuĩ tutiare kuo twi yuthi nikio tutio maundu mau nikio kuri athuri Kamau na muthenya uria mukanyarara athuri tari ungithie na andu aria ungithie andu acio aruo Nyanza ri mari Ruo Council of Elders andu aria wonaga ona Raila athia kuinamirira ambe acire nao haria tworire ithuĩ Gikuyu ri twaugire kahiu ni muiganania Kamau ate tondu riu we ukiri uria wikitwo na ni ndiro uria ndikitwo ri miaka yakwa na ndukumehe gitio ukuona riu ri ona ukuona wikunene muno tuthuri turia tureta kuria athuri aria mekuria Kikuyu Council of Elders na aria angi akuru kuria ri anake itu matiendaga kumona maugaga acio nia no bururi uri na gitio na andu ao na athuri ao tondu Kamau nawe urakorwo thieku
koreciria riu ndiragi kuona nawe ni uthiangire miaka ero rari kamwana ha miaka akui wokire gukuri na miaka igana guku 20 riu ina ki urathi fote kindu no na miaka 20 riu ejire ejingi riu utigaine miaka utuike riu uri muthuri kuria maina wa Kamanda na kuria koguo njire na keitu atiriri ni metikire ona ithu guthikagiriria andu aria akuru kurio na kumahe horo nigetha makamuhe bururi uyu ri kuria umite ungiheo kuria umite ri na haria waumire ri tondu andu mundu tamenyaga na kuria umite na kuria arathie ndamenyaga nikyo athuri meho nigetha magatariria ciana citu tukamahe tari woko ni ciana ciakwa ngaciheaga rugano bururi waumire ku kana ona andu aitu mari ari ku kamaheaga ona history Kamanda ari aumite na ku aciaritwo nu riu nigetha tuike mundu wa ma history ni de murutwo wa history ndimendete muno hakwa history iyo ya hindi iyo uria kuri umuthi uyu na maria turenda mahanike kana moke thini wa bururi wa Kenya ina fata history ina fata iyo ya hindi iyo na uria Kenya iri umuthi na uria Kenya iri no maka kama umenye kuria umire hakira ndu majira turiganirwo ni history riu nawe ungiriganirwo ni history ri ona kuri urathi nduini na kurathi kuga ndu no mwaka ona Kenya taugaga atiriri tuwasamehe wazungu lakini tusisahau tuwasamehe lakini tufanya nini tusisahau riu ona ungithio turi atia no turirikanaga angikorwo no wanjikire kaundu ndugecirie Kamau ati kaundu kau ni ngukuohera no kaundu kau no karithiaga karurumuka kagoria kimwe tu nigetha ureherwo gatubia waika mathabu maku warora wathima ni urona muingi toka hitukia BBI muingi wa Kenya Kamau ndungiugira muingi tondu o muingi naguo uri uria urenda no muingi ucio ri onaguo niguo tuheaga vote niguo Kamau naguo ni tugucoka kuria onokorwo kwina corona na tuhoe ngai corona ambe thithi yaga gukorwo thiite thiri twina riu bururi tu no atwikire digital tondu na wasambaza kuria na andu ri riu no tu vote otake America andu makaheana uhoro na radio toguo ndia na mitandao-ini aya tukuvote egio mucai wa Kimani arauga mwike mituke hituke tuthie undu ucio ungi mucai wa Kimani ari kuria mwena wa Juja mheshimiwa Kiuna Njoro 1 arajira ngugeithia muno arerorera yo ni jamba ya ruhiri arauga riri ni hinda ria gucorrect political injustices ate iria cikoretwo kuo thengio muno ni jamba itu aya naona twacokereria tuhumuke hekiuria kiroka kuma kuri Esther renda kumenya atiriri kaindire thini wa ite 70 kuroka ite 17 tu Mount Kenya uguo ite 53 cirathie region ingi ite 17 ni urito uriko ikokoro kiongerera hari muge kuyu thini wa bunge ya bururi nikiuria kiurio ni Esther kiu nikio tukwaruka ona twacokereria titagoko kumagwa Good, we are back on air. Nego jigwa Jeff Koinange akiuga na gikone kuga ne twacoka riera-ini mheshimiwa mwena wa Kamanda riera-ini na ngoda tucoke hari Esther agukoretwo arora ite 7 taciroka ri akauga atiriri 17 tu no ciroka kuria gikuyu no amwira ni 17 53 ri ciguthi guko kungi okay Mount Kenya kuya cigana hari ite 7 leka njuge mathabu makwa na ndikwenda gusikia andu tondu riu uria wa miaria tani niguo kunyitwo ri ti 2017 njire Esther ite kuma iria igakora Rift Valley na Nairobi ino ri ni tugakora na makiria makivao na kindu koguo iyo no namba nene muno tutangero undu ucio guteithia ate ukurituhia ate akire ya nyubunge bwana leka ngwire atiriri bunge ria riu
igakoragwo githio na majority ma andu ati andu aria me kuria bunge ri na muigana wanyu wa vote ri niguo mwenaguo kuria koguo tutiri hindi tugakorwo twi marginalized thiini wa iciriro na thiini wa maundu maria turauga makugaya no ndu uria munene muno ri ona ti gutuika mujumbe ni gutuika kigina gia thirikari ni tuongererwo na percentage igiroka ta 25% iroka kuri Mount Kenya iyo no wage kumuyona ta namba uguo giciria no thiini wa mathabu makugayo mbia cia muingi guthie thiini wa icigo icio ri icio ni mbeca nyingi muno kama tukerwo atiriri kana hakerwo atiri mheshimiwa Kamanda hakona 15 eno dekinyaga iceragirwo muno na ngika guka that fine we koneka tukauga atiriri dekinyaga no ni thiagwe gakinya ithi tiguo ni thiaga na magaba ne iceragirwo ona yacererwo ri ni uria mbeca cia thirikari irarogotwo turauga mbeca cia thirikari iria ikarogotwo twahitukia namba eno ri ya 35% ri ni kana igucererwo kana itigucererwo no ni twacieheria central government ni amenya iki plan mbeca ciayo plan na 65% tondu 35% ni ciathie thiini wa county na nikio munene wa bururi awonire ni njega uguo tondu tutigutura gitiini ona uguo ugire Kamau no ithui no muhaka tukorwo na mbeca iroka thiini wa county ndenda gukwira ko kwi na thirikari cia county njega tore iranaga mabururi maria mangita America ri ona ndungicirio wa central government tari ta kundu ta America ri ona andu maticiragia uhoro wa ta Biden ni kiareka na meciragia governor wao ri na to America macietaga state ri ira generate na ira nicio iteithagia andu koguo no turikinya hau Kamau andu riu no muhaka makorwo na gwiciria mbeca icio igoka te itiroka no at one time after maybe 5 years 10 years ri tugakorwo ta bururi wa America twirugamirire na county cirugamirire prime minister ri deputy prime minister ri president na deputy wake ri ni aki bururi to bururi witu Kamau ri na kuratuka turi andu anini ndungirigithani na America ri andu milioni magana hakuhe matatu ma kindu ona riu ngirora thirikari ino twinayo ri tigororete ma minister ri ungithie ma PS maria twina muri na ma CS aria riu tariu marahirwo ni Uhuru ungitara namba ya andu aria tariu president aheanite wira ri ni aingi muno gukira ite icio riu urauga igire ithatu na ite icio igire ithatu umenye Kamau bururi uyu witu tariu ithe ndiraria uguo ngaria ndi Mugikuyu tutire twatuika cohensed ate twarie ta one country tutire twanyitana koguo no andu makaigua atiriri ni twagire ni gukuirwo kanyamukana na ni ona ithu ni twagire riu ri ite icio ni ikuhoria bara nene muno tugacoka tukauga atiriri ite cia ministers ri ona cio ihe wa jumbe me kuria bunge ite icio ni wikira iguteithia tariu okorwo thirikari ino ya Uhuru thina wayo munene muno Kamau ri ni ati twathondekire CS maumage na kuunja andu matoi ona thina wa mwananchi maheo ite hare ari mageciria ni andu nene muno no thina uria wa mundu kuria ari matiui gatika uka minister wahe mundu wa pokomo na kuria ari andu acio maugaga tunapendera ya serikali bururi ukahorera eno igwa tundu bururi witu niguo hana no muhaka ucario undu uria ukunyitithania andu nigetha andu bururi ote kuruta na githe makauga ucio niguo ari muoroto wa thirikari ya mbere ya Ruto na Uhuru kana Uhuru na Ruto thirikari yao ya Uhuru to Jubilee thirikari no Jubilee riu ndiajetie kunyitithania andu na njira iyo no gutire kunyitithania andu manyitithanirio riria president Uhuru na Ruto mageithanirie kuria na ndehana uguo iyo ndanyitithanirio kikatiba riu turathie kikatiba na turekira thiini wakati katiba ya ede ori yare andu eri no gutiare katiba ucio ni wiguithanio itu Kamau umuthi twaigua no arehe thina ri
wenda gutire ninge wiguithani wa giteti ni hinya muno utari katiba-ini ni hinya muno rats more than 5 years tondu ni undu riu andu aria mahe mundu uria wandikwa ambagiria gukwenjera from day one ambagiria gucaria kirei ona tumai tu no ngwikire kanyamu wehere nigetha gate kau gaku joe no do tukete anchored in the constitution at least urina mwigarurire thegio no ngaheha no kabira urehagwo ni ya Kenya ni amarehaga ukabira na ngaheha ni raia tondu na raia ni tutindikaga muno raia tutindika inyuma turehera ki raigwa riu tariu reka ngwire kai Uhuru atindika kangwire mwanake ugitwo Uhuru kuga ati itigayo ringi tuone eni ucio ni undu kamaguta ngikahote kamya kengi ona igana guthii haria bunge ati gutuike ati andu ni maigananio na population no ria namba twina nini haria gutingikahoteka ona uria president arekire reka andu a Kenya makamenyaga na andu aitu ni takiama. Haya, Councillor Johi Enyandarwa arauga mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte gũthikĩrĩria athuri na gũthingata motaro mao na nĩ akũgeithia Councillor. Kiu nĩ kĩmwana pio ona hakuhĩ gĩtuĩke mũthuri maũndũ mĩario yakĩo. Haya, he mũndũ wĩtagwo Abunosi nĩ mũhũri biacara kũrĩa Rũirũ arauga nĩkĩ Mũgĩkũyũ ahũrirwo o kĩbiacara na mangĩ maingĩ tondũ biacara cia andũ nĩ ciahũrirwo mũno. Nĩ ũgĩkũ indo ciacinirwo andu marehete kumo China andu makarehe indo guku Nairobi anga biashara ungithie Nairobi no mweshima maira Kamanda ni umiwe anyama kimari farori andu cio matura reka gwire ria wi president ri andu aria makoragwo haria very close na gutongoria na aria mahetwo power ya munene nikio ndirauga ni kwagaga andu moyo horo wa muingi na thina na nikio turauga ati katiba no gucenjio ni wega muno nigetha itio na nyingi na ma minister ya responsible tondu ona andu makihurwo ithi gutikire minister responsible that wa industry na andu ko ni mathuragwo ni muingi ri no umenye muingi uria kuiga na thirikari ti president ari wiki mundu no eke undu president eni taru ni no hore ai president let me tell you tariria ri Mwai ari president na youth or ministers ri. You know the president has no business with what the minister is saying. Kivakera kai guhete wira waki. Guhete wira urute wira. Tariure tatareke honi ni tumo shimo understand haha. Taruni no goro tuge the minister thirikari ni ya Uhuru. Tuge ne minister wa settlement. Thie kama mole ichagi na munene doi. Yeah, they do it. Muno na rimwe ni kai maundu mamwe na kai matagithiaga kinya munene ahurage thimu kinya merage muikiri ogu atia ningi kundu na hura thimu akauga niki mutarona andu ni maranegera muikiri ogu niki turi andu akiu no na gutiri kundu gutari andu akiu no na ithui generally oguo raigwa tukimwo presentation ya ite na andu ona andu aria mahetwo thirikari ni ona aria matari andu matukoni no matunyararite although no tukeaga andu angi nao thirikari makaheo na mafederali andu agututeithia ri ona magatuika makaheo kinya agriculture andu agututeithia ri maumaga ona tutonete uria marekire minister wira ate yani mundu no eke undu president atoy no kari president kama utiwe once you are minister and sworn in as a minister when wira waku ku advise on a president ugikia advise president umwire atiriri ha hari kindu ni varavara irahitukira hoi netohore na riu president yona atiri varavara nungikihingana na varavara na varavara ni o maendeleo ma bururi kundu kurako varavara ithitikuo bururi ugwikurira ugachoka kumenya ni andu aku mahurirwo nuthuri
Ru muriugaga no Uhuru reka atia urahura andu ni wageithio muriugaga no Uhuru rani na andu maino wa Kamanda geithika ni ndageithika muno wageithio ni Gabriel Thombe no akuria nyanda asante sana Thombe arajira ureciria atia kana mecira maku ni mari kuiguru rigi political alliances iria cirathondekwo ni deputy president Mount Kenya members of parliament mekuria Masai Mara dio ni kiwe utanathie Masai Mara acio gutiri kindu mareka acio ri na creating an imaginary government ya 2022 when we have a sitting president acio gutiri undu mareka no riri no twakiona magicira horo wa bottom up bottom up ri angikorwo munene wa bottom up no bottom up ya central ile tugara tuthondekera ya bururi ni afuru na ile dagitete andu a Mount Kenya kwanza mabe mamuhe horo mathina ma na riu ri angikorwo no rathondeka bottom up ya central na central ni kuarauga ni turona muru komeni tuga becha igayo cia central makahura ri tuona ona tariu guku no arahura maundu maria mangithie central ri niki andu aitu matarona ni gukuo marakuo ta irimo ate macoke mauge marathi kumu advice matimuthure moneka ni magakinya ona state house iyo na ngai ateithie gutigagithie uguo wone ona matiri handu mangikinya no riu ni maratuhenia ati twathie kuruira bururi turi ugaikara mundu uria twathurire twi Mount Kenya na tugihitukia haria tugire no Uhuru atia tu negotiatere ino ingi ni mikora irauga irathi gukoni irathi ku negotiate aya ni hakwa no nyende gwika disclaimer ati ndimoita mikora no ndauga ona ndiauga no ni atongoria no ni andu ada marathi kwahira nda cia kai siasa ikoragwo atia no siasa ri o andu interest ituri o andu taribu ngithiruo ni Nyanza ri maugite munene wao ni ngania anathia manegotiatere wathie karejini ri Ruto ni wao athie ona matira negena athie kama formire thirikari ithu na ithu turale central twauga atiriri mundu ri ugatu negotiate na kanyamu karia tukaheo ri ni muthamaki witu gwitwo Uhuru agaikorwo rikitie hinda riake no ona rikitie hinda riake ri mundu gwitwo Raila mari na itina andu aria angi ni twamuheire mandate ikara hau uturehere kanyamu aya magika atia tutigagithii thuothe aria ni makamuigua nao no acio ona mundu rauma president urauma tariu ri Obama ri kai Uhuru atangikata Moi wa Kibaki no atia areke muthuri uria mukwenda ibururi uyu hari ukinyite ri angika uguo ri ni urona andu aya mugwanja othe metreire aya una no muhakeke mathabu macio ndagatigio na mundu murarira na ni ndirona nie ni warika mathabu macio nigetha andu acio makorwo hamwe na nie ndina mwihoko groove yo nayo de akoragwo nayo ri at the end of the day president witu ni akarehemo bururi yo hamwe na no tugakorwo na winning team no tugakorwo na winning team under him ona no ukonda ka mwisho no ugakoragwo agiikarira giti ya kumenya uria kura ona tari president tondu agatiga gutuika president gwathurwo mundu ungi niguo igwa githuranwo ithi tumwaka Kamau turite andu tene na tutigutindo kinegena mathabu ni twikite ona ithui rekacio marathi na kuria kwa advisor na gari na mamenya ati agatiga gutuika president mundu ungiathurwo gaka ni turite kare koguo ndukamakio niko anya ndaikarangania na andu aya ume maundu manyu agatiga gutuika president mundu ungi athurwo mundu ungi atathurwo bado ari ogete-ini coke unjire ati atiriri akirehe bururi hamwe atia riri munini wake aroneka ni kuhurwa arahurwo munini wake gutiri mundu muhurite ni wewe hurire mutimuhuraga acha na gutiri ni mitugo ni mitugo ya mundu na mitugo ya mundu individual tikuga atiriri courage in community tikuga ni Ruto courage in community kuri ona andu aingi muno mekuo ona angio nao matendaga gukorwo makimuigwa maundu maria areka koguo Uhuru ndari hindi arahura no hurane na individual no ndangihura na community haya ni wageithio ni mundu gwitwo Chairman Gachara ajira geithia mweshimiwa ucio ni wananyuki
haya Mr Jago ni nda mani witu ananyuki nego thenge Mr Jago na rajira nego kodo meshamanio makiria andu mathie mathomithitio muno uhoro wa BBI nego tugweka shirwa ciana rauga hake ni atete athuri wa ciana no wakuria kirenyaga rauga ni atete ocio ni mundu ramenya kuria arorete tona akiarorete gutuika mutumia mukuru na muthuri Mheshimiwa Dennis Waweru ni atuma rauga even Mwaike Bake and John Michuki guided our community. Correct, Dennis. And this region BBI na biashara biashara ciethe ciandu BBI guciokeria atia no horo cio ndona tari bottom up kana BBI do ti undu gutura mundu gwitwo Kamau taru BBI tamitukia bungeri yathi referendum ri ithi horo wa BBI ndwagithira riu wagithira ri ithi tutia harmonize tondu bururi ri kangwire bururi in Africa no ambe set political agenda utange set political agenda first one no ge economy no ni tu ni politics koguo munene ugu arathia athondekete uria bururi politically guikara uri stable no guo na maundu maitu ma biashara magukoro mari stable haya mukiaria ri ni mumenyaga ni muri andu Rift Valley tutakiri andu Rift Valley tuhuraga oko turauga atire Kamau tutihuraga community ni ndihuraga kwanza community ni njuga an individual mundu tondu ona mundu we kuria Kamau ni ukwenda Kamau ukwenda rimwe ndikurehera tipu na ningugutumira ye na ndikwenda gucokera oro cio na no watuma riu no watuma hiukirwo acha dukahiukirwo mwaci githugundo kia thina uria wokire wa Rift Valley andu aitu ngiri na magana gukua ri wathondekeirwo nyumba ya mundu munene muno bururi uyu na bururi wa Nandi ti community yathondekire koguo tutie na bara na ki na community ya andu Rift Valley uhoro cio imokoine ma DCI uri na kuona wakiarirwo kinya ICC wakiarirwo andu makiruta wira twaregwa muna na ngania niwe waturire twikiona na ngania ni waneire mbeca tuke turihwo na andu nyamu yo yumite bracket na ona kautathikiririo na ICC witness aria maugaga hindio nigutumira tunyamu tu wikare natuo tukahona ri twaga kuriganirwo tukahona ri twaga kurekanira kuriganirwo lakini hatuwezi tutasamehe ni mtu moja tutamsamehe lakini hatutasahau haya no uge origanirwo Kamau na reka ndina ni njiraga andu muno no Kamau ngakwira kone thoguo kangethe wangeirwo ndungiriganirwo ndungirajuria tugeka uguo ri wambe umenye turi ona andu mari na ironda icio nyingi muno aria ma affectirwo ona ta kuria Nyandaro ugithie kuo ugukora andu ne IDPs aingi muno na gutire ona jumbe acio ndimoragia aria magithia na murega kurehe munene wanyu amwire inyuĩ mwari migunda-ini yanyu nyonia migunda yanyu iria maumite mucoke ona kuhe andu hope bururi uyu ngerekia ni ciuria ndirathoma na mawoni bururi uyu andu makoretwo mahinyirirekeire o thirikari iria yoka andu makaga rimwe kwiyukiriria o tiga hindi ya Moi wa Kibaki andu marauga ati marahotire kwiyukiriria hahe maundu meri marerwo tondu niratetera agikuyu muno ni harerwo horo wa uria andu mahinyirirekire na migunda twagia wiyathi na riu biashara cio ri ihana no nyitithania maundu macio meri ungiuga atia andu maheo wiyathire mundu gwitwo Kamau twakire okuo twari andu agima ithuiri ni kuri andu meciritie indo iheanwo tu kwanza tana kuria Rift Valley no through the wisdom ya muthuri ucio etagwo Jomori akiuga hakuna cha bure ungerora migunda yothe thini wa Rift Valley Kamau ri na nikio
tunegenaga ri gutiri mundu aheirwo mugunda wa tugu andu mathire into society imwe ni cionaga igitongorio na yake kawa Kimani na andu aria mena migunda kuu gutiri mundu muhe mugunda ni thirikari andu ni kugura magurire ko andu acio migunde o ti kwigurira megurire ri riu kungikoragwo na ngui nene muno koguo ri in a way mugikuyu Ngai no akoragwo amugaidite tondu acaragia kanyamu gake akeyonera kindu giake eno igwa koguo na aria amwe ri kurio magiteithikire no ti andu othe mateithikire na gikukiugaga atiri mu ona murimi tiwe mukiate muri na tini ndaugire imwe no urute wira munene muno na tariu maundu maria turutaga no gwakinya ne kugayana maundu maria mangire ukorwo ti it may not be yourself no gikorwo ne gwiciria ati wirutire tariu mativana neo matureire na arubia magituruta kombo-ini ri mari handu marakinyire kuona undu no ni maratumire tukamaririkanaga miaka yao yothe ndire tutakaririkana matiba ndire tutakaririkana arubia tondu neo maturehire independence na tukiota kweheria mundu utangiherekire mundu ngiacenjeria katiba na bururi ukigea na waragani ne kuma turoima ni wageithio ne muhoho muthuri wetagwa muhoho general akao kuria bypass yes muhoho ne ndakugeithia na ne ngui na ne wega muno anjira ne watara ruriri yes wega no wa muico he mundu uretwo Gene wa Edith yes arauga you can't build bridges when burning others gutire beto banete utire bridge actually on idea issue if I can tell the areto Idethi gutire bridges na Uhuru augire atiriri we ndathire kunyitana na mundu mwe Ruto as a person yari a community decision na ndari hindi ahuranite na ruriri rwa Kalenjin Uhuru na ithui hamwe ithuothe ugo turaria andu akariji ntulio nao na twi ndugu haya wa mwisho pio director dakemwe mheshimiwa mwene wa Kamanda nyuki alirio guraria 2013 na 2017 ni mundu gwetwo tigano uria convenience na mwakadu manyitane na mundu ri ni kone ni dora gyo kwari horo amari diaria na ndugu ya Uhuru na Ruto tondu ni no ndonaga mathina macio na no ndari na ruo no ria na ni ngire mugima ngoretwo ndi mugima tete aya mangorete ũteti-inĩ ya Ruto na munene koguo ndiona ka history kumakera politically na no guona atiriri no ndaturagwo mundu uyu ri ani na ndugu twacoka twamuthambia ta thakame ya mundu teria ya nguku twatuika riu niwe turauga ni white ni mathabu macio ndiare wamo no to andu aingi niguo maugire ri na menda ri that is where I found myself gireo nikiona wonire nikionaga nini wa mbere wakuga ni gacene ni gaka kangithio uguo ni ndingikorwo ndo wako ugo horo mheshimiwa Maina Kamanda ni ndirenda kwamba ucokeria ngatho na njokerie inoro na ndimucokerie ngatho mwena mundu gwitwo Njoroge ha ni mutwarithagia kivindi giki na njira njega muno njire andu aitu marore na tariu ndimere atiriri turi na by election turekwo Juja na kuria ruri mumenyerere haria turi andu aitu haria area yo mamenye kuria turi ni Jubilee andu magiukira rucini ndugecirio ndungi wicirio horo wa Jubilee dinauga ni individual ndauga Jubilee. Asante sana mheshimiwa Maina wa Kamanda rekedere titumekinye hau kiuria giakwa kuri we kiumo kimwe tu kia we mwega ndimwa muno kama kiu no kio icio ngichiothe cia tumone mwirore ri kwitokera 22488 jetago kama uga kang'ethe kindu thuire no mehe